Igoti-inĩ rĩa Nyeri kiroko kia umuthi mihang'o ya omuthenya ikioneka ta ikurugama. Maabitha a borithi maigĩtwo Sheba itanya inene ari gweterera muhuri biacara wigatu na muteithia wa ngwatanĩro ya NASA Jimmy Wanjigi uria uma akinyo bao-inĩ thutha wa githagathago kia muthenya wa ira barabara-inĩ imwe gũkũ Nairobi, kuria maabitha a borithi marageragia kumunengera maratathi ma kumwatha ekinye igoti-inĩ no indi arehingira ngari-inĩ yake. Na thutha wa wetereri munene Jimmy Wanjigi ndanekinya igoti-inĩ na handũ-inĩ hake mawakili ake mauma kuo meharĩirie kumutetera. Na hĩndĩ ĩrĩa ihinda rĩa kũhingũrĩrwo thitango rĩkinyire, Wanjigi onekana na mahĩtia 11. Mamwe ma mahĩtia macio arĩ kũingĩra na matharaita mekĩrĩre mũkana gũkũ bũrũri-inĩ mũgarũ na watho. There are some rifles that were firearms that were discovered from his place. So they are putting each count with a firearm, with a specific firearm. A proper charge sheet on record. No na kũrĩ ũguo, mũcirithania Wendy Kagedo nĩ areganire na ihoya rĩa mwena wa thitango rĩa kwenda kũrutwo kwa warandi ya kũnyitwo kwa Wanjigi uria mathĩna make mambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa anyitire mũtongoria wa ngwatanĩro ya NASA Raila Odinga mbaru. The investigating officer has sworn an affidavit that he served the summons. I will have not issued a warrant of arrest at the first instant. Omaya magithiaga na mbere igoti nene gũkũ Nairobi nĩrũgamĩtie gũthikĩrĩrio gwa cira wa Wanjigi uria wandĩkithĩtio igoti-inĩ rĩa Nyeri. Jaji George Odunga niwe orekereirie itua rĩrĩ thutha wa Wanjigi kũhĩtũkĩra mawakili ake nĩo James Orengo, James Kaminwa na Nelson Havi gũikia ihoya rĩa kwendekithia Wanjigi atige gũthitangĩrwo igoti-inĩ rĩa gĩkĩro gĩa thĩ. The proceedings in question are the Nyeri criminal case number 251 of 2018, and to avoid abuse of court process, the subject matter of the said proceedings, which is what I have dealt with herein above. The cost of these proceedings will be in the course, and we can take a date for directions. Mawakili aya nĩ merire igoti atĩ nĩ maretigĩra atĩ Wanjigi ahota kũnyarirwo ta miguna uria wahamũrithirio kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.